Radio Negative ya The Standard. Gaveti no rega gutiri udoro nomwe ukorago hana tare kigiria kuri President William Ruto uria wedete finer things in life ati President William Ruto edete maisha naga shoka kede indo ciagoro na gutiri kindu na gagia kumugiria gukorwa gikara maisha tamaya ona mathina na makaya ma mwingi wa bururi wa Kenya gikiti kiundu gia kugiria President na thie na be na guikara maisha maya ma besha nyingi nikio President ona bururi wa ke uria tongoragio githia na be na gukayani uria mathina makoriro maigihite we ne hindi arobo kanadege imwe ya iria ciigoro muno thiini wa thi a Kenya igene guthirikana mathinikanite aigi matirona irio cia kuria ona no uko turathikiririo ni andu maharikia gukira matana ria kindu marairi oguo makiri ma andu agina okuratwika marokira makarigone na kotondo mawira maria marutaga mawira maya matirarutika ni undu wa garamane ne muno ya guthie wira ona garamane ne muno ya kuhura biashara no a Kenya magithie na be na kigagayo giki na kimako giki hindio niguo President wa orakobra private jet ya guthie kuria Baku bururi wa Azerbaijan na agacoka agakobra ndege ya goro munene muno a Kenya hindio guko bururi ni marathi maguru magithii farwa ni undu wa githina kiria gikoretwo gikukia bei ya vetro egekire githina kiracungireirie mugomo wa thiko igiri no wa Kenya magithii maguru President erera-ini na guko rera-ini ararigiceirio ni miago yothe iria yukaga na ukombori wa ndege imwe ya iria ikoragwo na goro muno thiini wa thi na ndege no kuratwika neo akomborire nigetha imutware no ndege no to imutware amikomborete imutware na imweterere nigetha kuria kungi guikorwa kienda guthie o ndege no imutware mbere ino ni ndege irakomboretwe imutware kuria Baku Azerbaijan icoke imwe imutware kuria Astana bururi wa Kazakhstan President oimire Kenya muthenya wa Jumamothi kiumia githirwo hindira githina giki giothe kia maguta kiari iguru andu ingi ni maroiga President afati gukorwa kiuma guko bururi-ini nigetha atongorie maundu maya mothe megi thina uyu wa maguta no President ni akirie kuma o hindire a Kenya makayaga makiugaga maundu matirathie wega uyu ni uhoro uria wi mugaru muno a Kenya theni aria President William Ruto etaga hasras ya campaign magithie na be na gukaya atheni ya magicoka guitika guthaithana na kuga ni mafati gukorwo makiguirwo tha ni tondu ni guthukire muno makiuga murigo uria wi ciande-ini ciao ni uria mire gukuika mundu uria wamerete thurai-ini ngacoka kumwikira mbeca muhuko ni gucina aracinaga makiria ma ciringi milioni 3 oro ithaa cia Kenya cio theni agikombora ndege ino ya goro tari woneka ino ni ndege ikoragwo na miago yothe iria ungiciria ni ndege ikomboragwo ni ene makabuni maria manene muno thiini wa thi ona tima President maingi makoragwo magithie na ndege teno ni undu wa gwitigira thogora wayo ino ni ndege ihuthagira mbeca nyingi ona gukira uria gukoretwo kana ikuhuthira mbeca nyingi ginya uria gukoretwo gukirwo tondu ndege ino yoimite London yokite imwe kwa imwe ginya guko Nairobi na yokite imwe kwa imwe kugira President William Ruto nigetha icoke imwe imutware Buruguto o ginyagia kuria thiaga kuria bururi wa Azerbaijan thabari yo ya guka Buruguto ndiokite oro uguo ino ni ndege ikiuma hari eroima ira riothe ndege ino no nginya ikorwe kirihirwo ndege ino yakinyire mweri 14 mweri-ini uyu na igikinya kiharo-ini kia ndege kia JKIA kindu ta thinacira na ndege kenye cia hwaini ndege ino ni yacokire gweterera President kiharo-ini giki kia JKIA nigetha icoke imwe mutware kuria Baku kumbuka yacokire kumbuka mweri 16 mweri wa gatano kugo yaikarire kiharo-ini kia ndege imweteire kaida ga thiko igiri na igicoka kumbuka mathaa mugwanja na ndege 47 igikinya kiharo gitagwo Heydar Aliyev International Airport kuria Baku Azerbaijan kindu ta thinacira na ndeka 6 cia hwaini yathie Baku yaiga President William Ruto ni yacokire guikara hau imwetereire ndege ino noyo ramwetereire racoka kuomoya muthenya wa ira iramuruta guku Baku ginya ramutwara kuria Astana bururi wa Kazakhstan wetereri uyu wothe ngathiti-ini gatariria ati watuhu uyu ni wetereri urihagwo no ririkane ngwirire ino ndege irihagirwo ciringi makiria ma milioni 3 oro ithaa ngathiti ino ireta ndege ino an elite evolution ne kamita Behemoth ni kuga kinyamu kinene kinyamu kia magegania elite evolution ni kuga ino ni ndege igitwo magegania ma engineering ona aria makoragwo makiruta wira wa ndege ni maramita ati ni ndege ya kumakania ni kindu kinene gia kugegania kia engineering na aria maramita uguo ti andu a kawaida aya ni ataramu wa maundu megie ndege thiini wa thi aria metagwo jet photos yani ona ataramu riu ni makinyete handu na aya ni andu aria mohagiria maundu maya ma ndege makoiga ona ni moya ati ino ti ndege ya kawaida ndege ino ina executive bedrooms ina private master suite ina full size showers guku ni kundu gwa gwithambira nginya no wingirie ira iria ciitagwo cia ndubu koguo ina ira nginya cia ndubu koguo haha ni handu kuingira ira cia ndubu-ini uri rera-ini na ina luxury dining spaces kundu kwina ugemu na ukengu wothe uria ngiciriria guku ni kuria mutongoria egukihuruka nigetha akirire irio o riera-ini na nigetha umenye ndege ino ni nene ri
Gatheti ino nä ratariria atä korwo ino nä ndege ya gukua muingi ino nä ndege ĩngĩkua andũ 60 ũtatarĩte andũ arĩa makĩrutaga wĩra ndege-inĩ ũtatarĩte crew koguo no ĩkue andũ ta 60 no nĩgetha itonga iria ihotaga gũkombora ndege ĩno cikorwo ciĩna mwago ndege ĩno ĩthondeketwo handũ ha gũkua andũ 60 ĩkue andũ 8 peke yake koguo maũndũ macio mangĩ mothe ndatarĩria nĩmo maroya space ndege ĩno kawaida ĩngĩkua andũ ta 60 no ĩgacoka ĩgathondekanio nĩgetha ĩkue o andũ 8 peke yake rĩrĩ ti rita rĩa mbere rĩa president William Ruto gwĩka maũndũ marĩa maronania ũyũ nĩ mũndũ biũ ũranĩtwo na ruo rwa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wĩna mathĩna atĩ nginya mbeca cia gĩthomo thaa ici ũguo gũtirĩ bũrũri arwaru makoretwo makĩaga irio me wodi-inĩ cia thibitarĩ na hĩndĩ ĩno maraga irio me wodi-inĩ ya thibitarĩ ĩrĩa ĩragwo nĩyo nene biũ nĩ ya gũtĩĩka mũno bũrũri-inĩ wa Kenya bũrũri wĩna arutwo makoretwo magĩtiga thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na mwere makoretwo makĩoneka magĩthomera irathi cia ndaka mĩaka makĩria ma 60 kuma hĩndĩ ĩrĩa twagire wĩyathi no rĩu nĩ ithuĩ tũrakombora ndege ĩrĩa nginya ma president a mabũrũri marĩa matongu mũno makoragwo magĩtigĩra kũhutia ĩyo nĩyo ndege ĩrĩa tũrakombora ndege ĩracina makĩria ma ciringi milioni 3 oro ithaa na ti rĩa mbere President wa Kenya nĩguo athiaga hĩndĩ ciothe arathiĩ thabarĩ president wa Kenya ndathiaga thabarĩ itarĩ cia kũhũthĩra mbeca nyingĩ no thĩna nĩ atĩ ona ti thabarĩ ĩmwe tũkiuge atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgwĩkĩka rita rĩmwe thabarĩ icoke itigithie ici nĩ thabarĩ ikoragwo cirĩ nyingĩ mũno na haha twĩna atongoria maroneka ka mataikaraga na andũ tondũ haha korwo atongoria maikaraga na andũ matingĩũka gwĩka maũndũ ta maya nĩ maũndũ maroneka tarĩ andũ mehũnĩrĩirie magoka gũtahĩkĩra andũ arĩa nĩ ahũtu maũndũ ma gũka gũkombora ndege ta ici hĩndĩ ĩrĩa Kenya marakaya nĩ ũndũ wa maũndũ ma kawaida ona Kenya makiugaga matirona irio cia kũigana president atanathiĩ Baku nĩ ararĩ haha bũrũri-inĩ wa Tanzania agĩthiĩ Tanzania president William Ruto athiĩte na ndege ya Kenya Air Force -8 ĩrĩa kũratuĩka nĩ ndege ĩkoragwo ya mwanya ĩigĩtwo nĩ ũndũ wa kũhũthĩrwo nĩ VIPs kaũndũ kau gagĩkorwo gekega atĩ president agĩthiĩ Tanzania athiĩte na ndege ya Kenya Air Force no president agĩcoka kuma Tanzania ndacokire na ndege ĩno ya jeshi acokire na private jet o ĩngĩ mũthemba wa T7 jet Embraer Legacy 650 ĩno ndege ya Embraer oimĩte nayo Tanzania nayo kũratuĩka no ndege ya kifahari onayo nĩ ndege ĩna cabin design njerũ na ĩna dining ithatũ ĩno kũratuĩka kwĩna kũndũ kwega kwa ũhurũko na nginya gũkũ kwa ũhurũko ngathĩti ĩno ĩroiga gũkoretwo gwĩkĩrĩtwo mĩago yothe ĩrĩa ũngĩcirĩria na ataramu maroiga atĩ ĩno nĩ ndege ya igũrũ ona tekinoronjĩ yayo nĩ ĩthondeketwo ya kũnina inegene rĩothe ũguo ona ndege ĩno ũgĩthiĩ nayo rĩera-inĩ ndũkoragwo ũkĩigua keraruma ũkoragwo ũkĩigua gũkirĩte ta wĩ nyũmba gwaku ĩna rwĩmbo na ĩgacoka ĩgekĩrwo mĩago yothe ĩno nĩ mĩago ĩkĩrĩtwo nĩ kambuni ĩtambũrĩtwo mũno thĩinĩ wa thĩ kambuni ĩtagwo Honeywell Ovation Select na ĩkoragwo na wifi ya kũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũrĩa rĩera-inĩ gwa gũikara hĩndĩ ĩrĩa president akĩenda kũhurũka nĩ kũndũ kwarie wega na nĩ harĩ na kũratuĩka harĩ mĩthemba ta ĩno ya ndege gũtirĩ ndege ĩkoragwo na warie na mĩago ta ndege ĩno president aroimĩte nayo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania ataaramu metagwo Flycraft maroiga atĩ ĩno nĩ ndege ya makĩria ma ciringi bilioni 2.3 na kũmĩkombora ĩkomboragwo makĩria ma ciringi milioni 1.1 oro ithaa andũ nĩ mararigwo nĩ gĩtũmi kĩa president William Ruto kwaga gũcoka na ndege ĩno athiĩte nayo ya jeshi kuma Tanzania tondũ athiĩte na ndege ya jeshi Tanzania andũ mararigwo aregire gũcoka na ndege ĩno ya jeshi nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa Tanzania ti handũ haraya nĩ handũ hakuhĩ andũ nĩ maroiga haha nĩ handũ angĩhũthĩrĩte ndege ĩno ya jeshi gũkĩra gũcina mbeca ici ciothe na gũka na private jet November mwaka mũthiru president William Ruto nĩ oimĩte Kenya gũthiĩ kũrĩa Angola ona gũkũ president agĩthiĩ ndathiĩte oro ũguo athiĩte na private jet gũkũ Angola athiĩte na mũthemba wĩtagwo Embraer EMB Legacy 650 arũmĩrĩri a ndege nĩ maroiga atĩ ndege ĩno yombũkĩte kuma kĩaro-inĩ kĩa JKIA thaa 7:15 cia mũthenya ĩgĩcoka ĩgĩkinya kũrĩa Luanda kĩharo gĩtagwo Quatro de Faveiro kĩndũ ta thaa 11 ĩno nayo nĩ ndege korwo nĩ kũgũrwo nĩ makĩria ma ciringi bilioni 2.3 ĩkomboragwo makĩria ma ciringi milioni 1.1 oro ithaa hĩndĩ ĩrĩa president erĩga kũrĩa Amerika nĩguo ningĩ ahũthĩrĩte ndege oro ĩngĩ ya kũmakania nĩ ũndũ wa goro ũrĩa ahũthĩrĩte na hĩndĩ ĩyo akiuga atĩ ĩno nĩ ndege arĩhĩirwo nĩ arata ake ũhoro-inĩ ũyũ wĩgiĩ mahũthĩro maya ma kĩmbeca Oyo ni horo na letu ni gathi wa Gachagua mena ndende nyoro na magacoka gukirira president William Ruto mono na makoiga ni mundu utaremenya angikorwo no huthire mbeca na njira teno hinde iria andu a Kenya ni guthira marathira ni thina. Gachagua ona Kenya roigite ati ndege no ya president eno rathiite nayo ati ni eno ni ndege ya mwanya ti ndege nyingi ta cio thiini wa thi na roiga irakomboragwo ciringi milioni oro ithaa milioni 5 oro ithaa. Gachagua ni roigite eno ni ndege ina irae cia mwirikio nigetha mwago kinyanire na ati ina
menyerere ya mai mahiu mai maria metagwo ma gucocora mwiri koguo ino ni ndege ina mwiri kio na mai maroima memenyerere nigetha mutongoria gicocorwo mwiri Gachagua no aroigite ati ndege ino ni yukaga nginya na rumu cia masaji na tene koragwo na airetu na gucocora na kuhambata makano ma mutongoria ati aya ni airetu makoragwo moimite kuria ucericeri Gachagua akoria urahudira mbeca ta ici na miago eno yothe ni kihindi iria Kenya ni kurira mararira ni undu wa mathina maria mamagomeire ndi nyoro na kiarega president gwika maundu maya hindi iria mwingi uria wa muthurire no kurira urarira ni undu wa mathina ndi nyoro aroigire giki ni kiundu gia poor timing ma president mamwe thiini wa thi nigetha matigaitange mbeca cia mwingi ni makoragwo makihuthia maundu ma migendere orori mweri wa kana president wa Mexico ni arathiite thabari kuria Barcelona bũrũri-inĩ wa Spain no arathiite nake arathiite na ndege ya Aero Mexico ino ni ndege ya kawaida ya bũrũri wa Mexico na ona ndathire business class ahuthirire economy class ya andũ kawaida nigetha ahuthie maundu ma uhuthiri wa mbeca November mwaka muthiru Prime Minister wa bũrũri mutongu muno bũrũri wa Finland agithia ngora athire na ndege ya mwingi ndege ya Lufthansa na kuratwika ona thabarĩ-inĩ no Prime Minister wa bũrũri ũrĩa mutongu thĩinĩ wa thĩ wĩtagwo Luxembourg ona kĩagateirwo tigiti wa ndege commercial no harĩa ndege ĩno yacokire kũgĩa ihĩngĩca kana akĩgĩa ihĩngĩca koguo nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ thabarĩ ĩyo no gaka nĩ kaũndũ karatuonia ma president na atongoria a mabũrũri marĩa matongu mũno matikoragwo magĩcina mbeca tũrĩa tũracina bũrũri-inĩ wa Kenya gũkũ Kenya tũracina mbeca atĩ ona bengi ĩngĩmundio mwaki ndĩngĩcina mbeca na ihenya toria turacicina tũrĩ o haha borithi nĩ maroragire andũ matanyihĩire 12 hĩndĩ ĩno ona bengi ĩngĩmundio ndĩngĩcicina gĩthemba turacina mbeca twĩrĩra-inĩ tũkĩmumunywo makano airĩtu akuma kũrĩa ucericeri ithe ndikũrire kĩoro gĩa kũu tũhũthagĩra tissue ndikũrire no igua ũhinyaga batoni I have nothing useful to add. Ohoro wa heado. Aborogame tutanonona. Wanende igwe ta kuguruka. Na karibu ke hakara. Urathie UK.